Nafasi ndani ya uwanja lakini Thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya kũingĩria andũ mũtaratara-inĩ wa Worldcoin ũratabanio, kũrĩa makĩria ma andũ 350,000 marĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrũgamĩtie mĩhang'o ĩyo kũhotithia ũthuthuria gũtabanio, makĩria gĩtũmi kĩa marongorerie kuoya mbica cia maitho rĩrĩa marandĩkithia andũ. Nĩ twĩ na andũ meĩtaga intelligent matwĩtarĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũraheana mbeca ici through kũmũrĩkwo ritho rĩ, mbeca nĩ njega na itwendete mbeca, no kĩũria nĩ gĩkĩ, mamũrĩkĩte ritho atĩa? Mũndũ ũyũ 7,000 na ndũracokia rĩ, arutĩte kũ na aheirwo license atĩa Kenya? Honorable Speaker, has the government established the ultimate objective of this exercise? For what purpose will the data collected be used? Honorable Speaker, were there prior public participation to inform the public of the risk involved in the exercise? Oho rũhonge rwa ũkinyanĩria na rwa kũramata thũgũrĩ bũrũri-inĩ rũrĩtie mũingĩ wĩmenyerere rĩrĩa maraheana riboti imegiĩ kũrĩ andũ matoĩ, makĩongerera atĩ onao matirĩ marataũkĩrwo wega kũrĩa mbica cia maitho ma andũ iratũmwo kana kũigwo marĩkia kũhũrwo mbica, na nĩkĩo thuthuria wa kwenjera ndeto ĩno wambĩkĩtwo. Nginya baba mũnjiari kana mami ũrĩa ũnjiarĩte na nĩwe ũĩ maitho makwa maumire kũ, matirĩ mahe 7,000. Kĩũma kĩa ritho peke yake mwanengera 7,000 ciauma kũ na ti mbia ngacokia. Andũ nĩ marenda ũndũ o wothe mangĩona gĩa kũrĩa, andũ nĩ ahũtu. Ũndũ wa kerĩ, andũ matirĩ na gũtirĩ na wĩra mararuta. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ Gĩthũrai ũgĩũka thaa ici, no nyende mũthenya ũmwe ũrĩũka ũgĩkinya thaa 10, ũke ũrore roundabout-inĩ ĩno, andũ makoragwo makomete hau. Na mũndũ akomete atĩ tondũ nĩ ahũnire. Ona gũtuĩka kũrerĩkana makiri ma Akenya arĩa mararokete nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC kĩrarĩ kĩonereria kĩa wagi wa mawĩra na kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, kũrĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Ningĩ mera marute wĩra manoge, tũkuaga mĩrigo mĩritũ mũno tũgoka gũkũ. Onokorwo nĩ tũgiagwo nĩ kanjũ no twendagia kĩrĩa mũndũ endagia na akainũka nakĩo agathiĩ akahe ciana. O kuona gũtirĩ kũragĩa na ũtaũku wa kĩhumo kĩa mbeca iria iraheanwo rungu rwa mũtaratara ũcio na gĩtũmi kĩa andũ moywo mbica cia maitho, mũingĩ ũhanĩte o taya atukanĩre, o mũndũ akĩheana mawoni make ma kĩrĩa kĩaya gũkorwo kĩrathiĩ na mbere. Mbica ĩno ũrahũra mũndũ ritho rĩ, ndũramenya mbica ĩno ĩrathiĩ ĩgatũrĩkania ritho, rĩngĩ ĩgathiĩ gũthoma hakiri kana mũtwe kũu thĩinĩ wothe, koguo mũndũ ũcio no akũhenie nĩ kĩũma kĩa ritho arakuoya, no agũkua hakiri ciaku ciothe. Ndĩ ndagĩtarĩ mwena ũyũ ũngĩ njuge atĩ ndirona ũndũ wĩna health implication o yothe mũndũ gũthiĩ kuoya biodata magerete maitho-inĩ maku, tondũ kaingĩ ũrĩa tũĩ tuonaga angĩkorwo hena ũndũ ũngĩkũ affect wa afya-inĩ yaku, no anga kĩndũ mũndũ angĩkũhe ũkĩrĩe na kanua yaku kana kaũndũ aratũmĩra radiology akĩ affect cells cia mwĩrĩ waku ũrĩa cirutaga wĩra. Makĩroragwo maitho tokorwo maratwaragwo kwa ngoma na matiũĩ. Ũhoro ũyũ wĩ mabũrũri 36, mabũrũri 36 ĩ, tũkũingĩra tũrĩ aingĩ nĩ tũrĩũmanagĩrĩria kũu. Ĩni, niĩ ndiramakio nĩ ũhoro ũcio. Mbeca na thaa ici indo citiragũrĩka, indo ciĩna goro. Ai. No ona thengia wa maya mothe, gatagatĩ ka andũ arĩa marĩkĩtie kũingĩrio Worldcoin nĩ Joseph Ng'ang'a kuma Gĩthũrai, na amũkĩrire ciringi 7,000 thikũ 3 hĩtũku, akĩũria andũ matige guoya ona maitho mao moywo mbica amutake rĩu nĩongereire stoko ya indo iria endagia. Ai, niĩ ndirenda kũmenya tondũ irore iria ndanoywo nĩ nyingĩ ona nditeithĩkaga rĩ, ona hau ndiũĩ kana nĩ ngũteithĩka rĩ, na tondũ icio nĩ cironekire rĩ, icio nĩ cirangenirie. Mararĩ raini-inĩ, niĩ no ndĩmere nĩ wega tondũ andũ airũ na mũno Kenyans, ona tũngĩrwo hena handũ harakuo no hena mbia, kaba ũkue ũgĩteng'erania na mbeca. Rĩu o rĩ, manjie kũhera mehia mao, tondũ niĩ ndirona magĩthiĩ mũno. Ciũria na nganja iria ciĩyumĩrĩtie cia Worldcoin to bũrũri-inĩ tu ironekana, amu maũndũ o ta maya mamĩgiĩ no mo me bũrũri-inĩ wa Germany, France, Ngeretha na India. Nĩ mbeca itumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka Akenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ maroretie maitho ũthuthuria-inĩ wa thirikari makĩyũria hihi warĩkia rĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcokereria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai gĩa 45 kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.